Orere meharĩrĩria maithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee manyitithĩtio thing'a icigo-inĩ iria igatabanio mũthenya wa rũciũ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩaheanĩte mũkaana kũrĩ arĩa meharĩrĩirie gũgatuthũra ngahĩha. A culture of hooliganism during the electoral process must not and will not be allowed to gain currency and acceptance. Akiaria thingira-inĩ wa iregi, President Kenyatta ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩaranĩire ithurano icio nĩ igatabanio na njĩra ya kĩhoto, ũma na waraganu, na akahe mũkaana andũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩku wa kũramata ithurano icio. Natoa onyo kwa hawa pia ya kwamba yastahili sasa tukiwa tumefika kipindi cha lala salama, that they must present themselves and perform their duties with the highest integrity, kwa sababu yule ambaye hatafanya hivyo hata yeye pia atachukuliwa hatua. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩaugĩte gũtirĩ na mũndũ ũrendererwo nĩ kĩama na nĩeranĩire kũrutithania wĩra na andũ arĩa makahotana ithurano-inĩ icio gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũthii wa na mbere wa bũrũri. That I emphasize that there are no candidates favored by either myself or the Jubilee Party leadership, and that I will work with the people that wananchi elect. Na akĩmũrĩka arũmĩrĩria kĩama kĩa Jubilee arĩa makanyita itemi ithurano-inĩ ici, mũtongoria wa bũrũri nĩaugĩte mathũrime wĩigĩrĩrĩku arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa ngũrani. Na ciĩgiĩ ũteti wa Nairobi, President nĩateanĩirie atĩ nĩarendekithia ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth aiyũkie tigiti wa kĩama kĩu kũhũranĩra gĩturwa kĩa ugavana kaunti-inĩ ya Nairobi. Lakini kwa sababu kwa hayo mazishi tulikuwa pamoja pia na Peter Kenneth, nikawaambia hata mtoto wenu ambaye ametoka hapa anatafuta kiti Nairobi, nikasema muombeeni, muombee na yeye pia afaulu Nairobi. Sasa ubaya uko wapi nikisema hivyo? Nimewaambia watu wachague, si nimewaambia hii ni mtoto yenu, mkiwa na nafasi muombee mtoto yenu afaulu. Ona kũrĩ ũguo, mũtongoria wa bũrũri nĩaugĩte nĩeharĩrĩirie kũiguithania ahũranĩri arĩa marang'ethanĩra arĩa mangĩenda gwĩka ũguo, no akauga mangĩaga kũiguana uge wa mũthia ũrĩ na arũmĩrĩri a kĩama.